maundu ni wale ararehe no kaingĩ nĩ mahotaga gwetha ambition nĩ mahotaga gwĩtũma mũno na njĩra nene no nĩ mũgũikania na njĩra nene nĩ mũgũtangana first born nyingĩ iria niĩ nyonete Bible-inĩ rĩ arĩa mothe mandĩkĩtwo Bible-inĩ rĩ amwe aingĩ ao nĩ ma excelire nĩ mathire na mbere no na aingĩ ao nĩ mahũrirwo nĩ ngoma mũno na magatiganĩrio ngĩ ũgakoraga nĩ matiganĩrio cio nĩ atiganĩrio tondu wa kindu kimwe meragwo metware meragwo thii thii mukarime thii mugeke maundu 1 2 3 aya angi ni andu akurerwo ni no ukoraga first born ni atiganĩirio munini muno ona kaingĩ ukoraga you need to reparent ni wirere riu ni umereraga yes etagwo ni ura mwireri asacio ari gicoke mwirugi riu Ngai no atuteithirie na njĩra nene muno tondu first born ukoraga uguo arera andu ari angi ni eriganagirwo na akaga nginya kuhikania ona angi makaga kuhika ukona first born and then you do also na ni kaingĩ ni makoragwo ni mamenyaga maundu maingĩ muno ma hihi kihiko kia ciari yao kana ni monaga maundu maingĩ muno yes agikorwo ni megomokona muthena na maitũ matiratwarana wega na magetigira muno they really have a very utahiko ni mete from na tumicio yothe meritu no aria monaga mĩciĩ meritu ni metigagirira haraihu muno first born wothe ri uria angikorwo aciari ao ni maruaga riu ni ukuigwa mundu ucio ndarenda uhoro wa family ndenda ndumwentaicaga hapana ona ũngĩtinda ũkĩmwĩra rĩu nĩ ũkũhikania wa family na rĩrĩ na kũgĩa ciana nĩ kũrera nĩ ũrĩa manarera alafu aingĩ bara tondu first born aingĩ nĩ mahũragwo mũno ni ukauga atĩ nginya cukuru first born arahũrwo tondu nyina kana ithe ni arenda mundu uyu atuike niwe kiongo ona nĩ wahũragwo nĩ anini kũhĩtia megũitaga irio ũgĩkatia rĩu bare ori ukona first born akinya na gũkũ nĩ mundu mũnogu mũno hakiri tukinya kwĩni matuire twakinya tũrĩ anogu mũthoni agatwĩra nĩ mwakinya mũciĩ ona ndigũcira mũthoni nĩ watũcine tutigithie kwakoma uria weho ni atiriri ukorwo first born gutirakuhekeria license ya kuingira matuini utahonokete tukaingira matuini acha thikiriria no thikiriria gukorwo first born gutirakuhe angikorwo Kaini ni arumirwo ni mwathani na we eke ngwire ndungigerera mathina mothe wage kuhonoka abothikiririe zizi mundu gwitwo ucio nie niwe undigithagia na no nyende andu mathi meke study ya mundu witagwo Kaini but he had anger issues nona onoko ni ari na anger issues mundu ucio ri ari very nikyo ngugaga ma first born ni makorwo mari very industrious nginya miumerera tondu mundu ucio ona arumwo ni Ngai nwe ni arumirwo akirwo gutura uthiurukaga no reke ngwire mundu uria wari wa mbere gwaka thiini wa thi gwaka city ari Kaini na o akiriukaga hamwe na kurumwo gwake guthiururuka ati gutura thiurukaga thiri he was the first man negetwo nodu city ya Kaini taishi murona tatu city na tilisi na kuria kungi mundu wa mbere gwaka ari Kaini the brains behind it bondo gathake na kereke nguire ndwire hu haria kwirwo riu ni arumwo ni relationship yake na Ngai ri ni eka atia ni atinuka not the brain part of it na Ngai arathima ndoyaga ine hinya wake uria ari naguo ri mundu ucio reke but then Ngai angikurathima na kindu whether it's talent or that ndoyaga the grace niwe kweheragira but Ngai ndacokagira nyagocokera ni hinya kiugo kiugite atiriri his talents and gifts are irrevocable angikuhe ya kuina ni uguo ni akuhe no we ungitukanie favor ni gukweherera kana grace yake no nyimbo gutura nacio no ni ukuina kiria iriagaga ni mucamo chumbi niguo iriagaga no kiheo kirio thiini waku no riu kamucamo karia ga gutuma andu maigwe uyu Ngai ati aria he Ngai nio out so that's the same thing ya happened Kaini iyo niyo ya happened Kaini
Kaini arumo relationship yake na Ngai igihera. Ndugu ya Kaini na Habili ni introduce kindu tuonaga kaingi muno tha ici tondu gutire maundu makoragwo memeru. Sibling rivalry kana gucanio gatagati ka gucanio gatagati ka aria maciaranĩirwo uria muciaranĩirwo nao ni koragwo inene muno. No ndakwira andu macokio haria no zizi haria ri ikoragwo irehetwo 80% ni aciari nio manjagia favor. Ukona muciari ni uyu ni aragurirwo kagoti kena mahua maingi, uyu ndaratindanirwo first born kana uyu atuitwo gwitu kana uyu atuitwo gwitu uyu ngiatuitwo riu rikoraga atiriri kana riri uguo kugaga uguo kuiguaga first born ndari na gakari inukaga kwao na boda boda, nake uyu second born kana third born ri ena gakari arahingura buti akaruta tuindo agatwara, nake first born ndakiri na maundu macio. Riu muciari akanjia gukomaga mwena wake, muciari angikoma mwena uyu ha no nginya harigia na bara hari ciana ici ai uriguaga na matirageithania. So it takes a lot of wisdom na nikio kigitwira muciari riria wanengerwo ciana ciaciarwo ni wehokerwo kindu very precious tondu uria kumara mata no kumarera ni ku determine maundu maingi mao. Yes. As a parent you need to be very wise, kwaja wena ciana nyingi ndirakwira no mwe iniwe ona ti ciana nyingi. Yes tondu riri ine ningi ri expectation ya muciari hari ciana ciake ri athia igananitie atige ku expect uria ri niwe waciarirwo mbere ni abataire gukorwo egurire mugunda niwe uyu na gakari na hiyo na mutiramenya aremetwo ni kwigurira niki na mundu athia agitwikaga gutire mundu twika frustrated yatirite ndoka twacogothana nda icio ndatwika frustrated. Frustration yokaga riri slowly na maitho ni marona oka mwa mutunga ngeti-ine okay kurari ageni niwe muretire mutianjirire ni kwina mucemanio ine gagathie ni uirano wiho ukona muciari aciari we need a lot of wisdom in parenting. Mathaka aria manyuaga amanyuagira athiaga akamunyuira niguekaga amurutetie na hamwe nake agagwika uguo ri mwico-ini urigua the statistics goko igwe andu aria ingi meitaga ni first born. Oh really? Do the statistics igwe andu aria ingi menjera ndu ni thia kujia njera andu aria ingi menjera akiri first born. Mundu ci aragitwika frustrated ni aciari nginya ukaigua akira muciari na guko ni nguringa mundu na ni muciari arera na guko ni ndiriuraga mundu guko mundu ucio muko mwika ati tondu mukimu frustrated ni aratwika frustrated tondu you know they normally say charity begins at home. Mwanjiririe wendo wa first born mundu ucio uria ahana kana itikugaga ati oyo goko niwe ugatwara ndege please reke ngwire ono you first born uratwara tukutuku balance no nginya strike a balance na ciana ni mwana reke ciana ni ciana and then reke ngwire no cizi kirathimo kia first born ona mungikatia tiga hihi mwikire transaction cia kiroho muthie kwa ndwago na ki macenjanie ni hinya muno umwehutirie kirathimo giake tondu no yo gwirire ati warumirwo wetagwo Reuben no na arumwo tondu ni arumirwo ni ithe akirwo ugutura uguo ta mai mariro toine. Biblia raugo mutha ndungata ya Ngai riria yokire ikimwita Reuben uka werirwo ni ugathira na ni ndauga ndugukua ni ugutura muoyo. Uguo muciari anginyarara first born ndeherwo ni first born ndina hinya wa kwehutia kinyararo kiria ndimurathime nie nikio Jakubu arumire Reuben ari ithe mumuciari nake mutha agiuka haria Deuteronomy 33 hari agiuka akimwira Reuben yuka ndaiguire ati kwenyu werirwo we ni ugathira na ni ugutura oro uguo no ndauga ndugukua ni ugutura muoyo onokorwo andu aku magakorwo mari anini no ndauga ndugukua ni ndakurathima. Mutha agiuka akimurathima uguo ndungata ni cia bata ni itwaragirwo marigithathi tondu no ko kuri kaundu kaugirwo haria bara yahuragwo irigithathi haria kaundu kaugirwo ni muciari no gacenjio ni ndungata cia Ngai nicio ire turathimagira na andu othe ni mekwenda ine andu no zizi makwenda maiguo guo ndirauga
Nĩ ma strike balance ya kwenda ciana ciothe no nĩ mo irigithathi matengerie tondu irigithathi nĩ rĩhũragwo mũno na ndakwĩra aingĩ nĩo meitaga aingĩ nĩo menjera tondu wa magĩtindĩkirwo nĩ ngoma na ithuĩ nĩ tũmatindĩkire nĩ tũmatindĩkire nginya ona twathiĩ rĩ irigithathi rĩ na hau nja nĩ rĩraigua niĩ ndĩ second born tondu rĩu niĩ gwitũ rĩ niĩ ndirĩ first born niĩ ndĩ kũraihu mũno anga na ndĩ na ũgũ wa gatandatũ rĩu nĩ maraigua tũkĩmacuka na kĩrĩa na mami hau ng'ania witũ rĩ kama witũ kai ũmũthĩ athire kũ na mami auga tiga nake atũrĩkire gũtũrĩka gũkũ no kũrĩa arĩaga na nuona niwe munene wanyu ona ndangĩrwo ka nginya mũbuto ndangĩgũrĩra ona kĩratũ ndangĩ ni ona ndigagwo nĩ naku nena hau nja nĩ araigua ũrĩa mũramũcuka mũndũ ũcio nĩ akũrehe thĩna mũndũ ũcio nĩ akũingĩra njera harĩ kĩũndũ agwĩka kũu kwanyu aingĩre njera akauge gathirĩre njera tondu rĩu mũramũcuka na nĩ araigua na hau na halafu ũreciria nyuithĩtie njohi agakoma na hau ũreciria ndarĩ na njohi ndĩingĩraga matũ njohi ndĩrĩaga matũ nĩ maraigua ũrĩa mũrauga matũ nĩ maraigua ũguo arĩa ũngĩrora andũ aingĩ nĩ ithuĩ twĩthũkĩirie ciana citũ marigithathi maitũ na mau nĩmo mabataire gũkorwo marĩ ma breadwinner maitũ mau nĩmo mabataire gũkorwo nĩmo maratũnyita nĩmo iguaga atĩ nginya mũthĩ akiuga mũndũ ũyũ onoko ndarĩ kĩndũ nĩwe irigithathi rĩakwa nĩwe ũkanyita mũtwe ngĩkua ũyũ nĩwe maũndũ makwa mothe nĩwe ngatigĩra kũnyita mũtwe nĩ kuga nĩwe ngatigĩra maũndũ makwa mothe first born rĩ ona mũthee angĩkua mũthee wanyu angĩkua tagaite mũgũnda rĩ first born no amũgaire mũgũnda ũcio first born ena authority tondu kĩhĩ gĩkũrũ no ta ithe no amũgaire amwĩre wenda muoyo we first born ti cia mũthako ũhoro hau nĩ hori na nĩ ndona ta wa maka waigua nĩo marĩ njera no umane no umane ũcio ithuĩ tũciarĩtwo na gũkũ thĩ nĩ tũtige gũthiaga rĩrĩ na kamũhahi ga gũthiĩ gũcenene kohoro wa first born nena hau nja na aciari nena hau nja nĩ araigua na ndũĩ struggles ciake ũhoro ũkĩrĩ hau maũndũ hau nĩho marĩ aingĩ nĩ macabaga tũnyamũ twĩtagwo rejection kaigua nĩ araigua ndarendeka kai mũtaranyenda rĩu ine ũkaiguaga atĩ ine irio ciothe last born auma na kũu ũguo auma na kũu nĩ agũthiĩte anga kũhingũrĩra ng'ombe anga kĩ irio ciothe nĩ ciagaywo ndanatigĩrio oka akoria hatirĩ kĩndũ ingĩrĩa nĩ twamba kũhe ciana tondu we ukiri mugima ri we ni twamba kuhe ciana we no weterere hwaini twamba kuhe ciana irio ndiakwira icio ciana urikora ikimitwo ta mutu ona tu ru mamenya makamenya priorities tio first born yakamenya I'm no longer the priority number 2 ni ndiraigua guku ndirendwo to mutindaraga ta ndi mundu wa guku ta ndi murigo guku maundu mahana uguo nere me frustrated ni mekwaria first born wothe ndakiraga ona thia nyua njohi gacohi gake no ari ukarie ona nyua kabangi tondu aingĩ nĩ mekaga ũguo no ari uka na frustration icio arie auge muthena mwaugire muranengera mũgũnda ri nĩ akũria nĩ tondu ti mũgũnda arenda ti mũgũnda arenda no nĩ aiguaga atiriri ta mutaramwenda mutinda guku mukiuga ndirahikania murenda aikie u but there is hope for them there is great hope for them tondu wa mbere tugire number 1 nĩ marĩ kĩhinya kĩho gĩa pathfinders nĩo mahũraga nĩo maheragia njĩra na nĩ marĩ kabĩba ga kwendeka na nĩ marĩ kabĩba ga kwendeka mabasbon mothe ona angĩkorwo atarĩ kĩndũ nĩ arĩ kabĩba ga kwendeka ukoraga hau nĩ arĩ kabĩba ethereire kaũthiũ hau akiuga aya nĩ ndarera ona amwe na magĩthi na makari maya nĩ ndarera firstborn nĩ arĩ kabĩba nĩ arĩ kaũndũ kau no ko harĩ kaũndũ negative mũthingi-inĩ nĩ kũgĩaga thĩna Ngai no atũteithirie na njĩra ya mwanya ngatho bishop na ngĩ nĩ manjagĩrĩria thĩna marĩ nda ya nyina really ni akanjĩrĩria thĩna arĩ nda ya nyina kai we utarĩ waigua handũ haha Esau marehanĩra thĩna na Jakubu rĩ matiaje marũaga menda na nuona nĩ ciana nginya itirĩ irombĩka biũ no nĩ irarĩma na cienda
no kuma mbere no kai kuma mbere ari muthako muticokagerie Ngai ngatho riu tawe kwendwo cokerie na Ngai ngatho na die na njira ya muthemba uri ona nja kuvuga kiumiria nyitite kiria kuguru haria tondu ni agucagia uyu na guku thiini nigetha ume we ari wa mbere kari muthako na niki kiracindanirwo ni uri okuma mbere ni uri okuma mbere tondu kuma mbere kuona rio wa mbere uguo uri wona rio wa mbere no theri uguo ucio ti mundu wa kawaida ni mundu wikirathimo. Wow. Bishop tugikora ko ngatho tugienda kwaraniria nawe kana ukuona mundu angienda kwaraniria nani kana kunyandikira ka message yo kanini ni 0721 64 35 38 iyo ni namba yakwa niguo 0721 64 35 38 na nituhoyagira andu muthenya wa Monday. Okay. Nona muthenya wa Monday kwajiriria thaa 4 Monday itu ikoragwo ihana Sunday kwajiriria thaa 4 ri maundu macio magukura na kuhoera andu acio mari frustrated na andu maigua ni mamenirwo ni family ciao hari mu irigithathi rimwe ria njirire atiriri tukirikia no season ndina thina tondu nie ri ndirathire gwetha wira wa nderefai ndirerwo gutingihotekekai tondu nie ndina nigoragwo ati ndirerwo ni ndakuire na akirutira death certificate athiireirwo ni mundu akirutirwo death certificate athire haria gugietherwo good conduct iria ithagwo athie arugama uguo ri borithi makimwira niki we utakiri muoyo yeni na athiireirwo agitunywo indo ambite guikio thiini agicoka gukirutwo certificate ati ni akuire. Okay. Andu tacio ni tumahoyagira tondu no nginya tumarathime and there is great hope kwa firstborn othe great hope and great blessings. Wow. Ni ngatho muno ucio mundu gitwo Bishop Wanderi tugitiri hata barara itu ikereka ria mbere nigetha tukorwo tugikinyukia ikereka ria kere ko ciaritwo wi wa mbere wi digithathi there is a hope for you ono gituika githaka kidiraga na mitangiko kuri ona mwihoko tuikirie tugicokereria ni gukorwo twakorwo tugikinogora mwiri ikereka ria ku exercise tukai guthie haraya turacokereria. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way.